thu ciakwa. Kanitha reke iturugame na iguru nigetha twambiririe service itu ya Gikuyu na kuina rwimbo ru twikirirwo screen-ini citu. Rwimbo namba 5 na ici nguru ni namba 4. Nĩ tũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku ũgomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ, nĩkĩo tũtonyete mbere yaku nĩtũigwe na tũnyite ndeto ciaku njega, nĩkĩo tũtonyete atĩ tũgũthaithe na tumbũre wĩya witũ we Ngai ũtuohere. Tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre, nĩtũgũconoka mũno nĩwe Ngai mũnene. Ithe witũ mwega ũtũiguĩre tha, tũrathime ithuothe nĩtwagũthaitha. Twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima na mũno makĩria tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gĩtagatĩ-inĩ ona tũkĩrĩkia. Ngai mwene hinya wothe arĩa magĩkorwo marĩ njĩra-inĩ ũmahiũhie nĩgetha tũgwate kĩrathimo gĩkĩ hamwe, tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gĩathĩ o ta ũrĩa tũmenyerete, nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũtwarana hamwe. Ikarai thĩ tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩ cio cia gũtũigana no twoere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no kuonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, nao merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kũigua maathani nawe ũkameka. Nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene, na gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya ithuothe. Tũgũcoka gũthiĩ na mbere nĩgetha tũthomerwo waraka. Tũthomerwo waraka. Hallelujah. Mwathani agocwo.
tukuina rwimbo rekei tuina rwimbo nigetha tuhoe ngwiciria ni twamba kurirwo rekei tuina rwimbo na njira ya mahoya rira tukuheo ni praise and worship nigetha tuingire kipindi kiu kingi na wandu magikorwo makiingira tuheo rwimbo tukuina na njira ya mahoya kahora nigetha tuhoerwo ihoya ria muthenya wa umuthi. Hingo njega ya kuhoya rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro ngahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera ũhonokia hingo njega ya kuhoya rathimaga ngoro yakwa nĩguo we ũmenyithagia mabataro makwa mothe nĩwendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩndĩ yothe kwĩiga moko-inĩ maku ngweterere mũhonokia hingo njega ya kuhoya nĩrĩo ũngenagia ngoro nĩrĩo we ũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka nĩkĩo nihiũhaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya mũhonokia ngatũkane na andũ aku tweterere mũhonokia. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa 18 thutha wa ũtatũ rekei tũhoe. Mwathani twagũthaitha ĩtĩkĩra kũhe andũ aku wega waku nĩgetha momĩrĩrie magerio-inĩ ma thĩ ĩno na ma mĩĩrĩ na ma caitani na ũtũme makũrũmagĩrĩre we o Ngai wiki na ngoro theru na gwĩciria gũtheru twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. nĩtũgũthoma waraka ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa mũtheru Peter
marua ma mbere ma Petero mũrango ũcio wa 3. Namba cia kuona na ihenya nĩ 380 1380. Tũkwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ka 8. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro ĩmwe na mũiguanagĩre na mũtuĩke oimandũ ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũru na ũru ona kana kwĩrumĩra mwarumwo, nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwĩtĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na yonagĩre matukũ mega, ũcio nĩarigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩethemage ũru-inĩ, ekage o wega, nĩacaragie thayũ o nginya kũũthingata, nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩa arĩa athingu, na matũ make magategerwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomeire. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩo gĩa kwendaga maũndũ marĩa mega, kaĩ mũgagĩkwo ũru nũ? No gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa mekagwo ma kũmũmakia, ona kana mũtangĩkage, no thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩrĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩrĩgagĩrĩra, no mũmũcokerie mũhoreire na mwĩna gĩtĩo, na mũikarage mwĩna thamiri ĩtegwĩcuka, nĩgetha mũngĩkorwo mũigĩrĩirwo ũndũ, andũ arĩa macambagia mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru mũthiaga nayo, mũkĩhikagĩra Kristo magaconokaga. Tondũ rĩrĩ, nĩ kaba kũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa gwĩkaga wega. Ngai angĩkorwo nĩguo endete-rĩ, kũrĩ kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga ũru. Tondũ Kristo nake nĩanyarirĩkĩire mehia ihinda o rĩmwe, ũrĩa mũthingu ithenya-inĩ rĩrĩa matarĩ athingu, nĩgetha tũtware kwĩ Ngai. Agĩkĩũragwo mwĩrĩ, no ha ũhoro wa roho agĩcoka gwĩkĩrwo muoyo. Agĩthiĩ ena muoyo ũcio wa roho, akĩhunjĩria maroho marĩa matũire mohetwo, ona marĩa maremire tene, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ametereire akirĩrĩirie matukũ-inĩ ma Nuhu, rĩrĩa thabina yakagwo. Nayo thabina ĩyo nĩyo andũ anyinyi, nao no andũ 8 mahonokire thĩinĩ wayo maĩ-inĩ. Na ha ũhoro ũcio nĩguo ngerekano ya ũrĩa na inyuĩ mũhonokagio, rĩu nĩ ũhoro wa kũbatithio, na ti ũhoro wa kweheria awĩko kĩa mwĩrĩ, no nĩ wa gũkaĩra Ngai na thamiri njega, na ũndũ wa kũriũka gwa Kristo Jesu. Nake nĩ athire igũrũ, agaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na waraika na arĩa ene wathani ona arĩa marĩ hinya matuĩtwo a gwathwo nĩwe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, nĩgetha twamũkĩre injiri tũrũgame na igũrũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria, rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra.
mũhonokanio o ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa injiri ya Mariko 10 kwambĩrĩria mũhari wa 35. Na rĩrĩ, Jakubu na Johana ariũ arĩa a Zebedi makĩmũkuhĩrĩria makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, tũkwenda ũtuĩke o ũrĩa tũgũkũhoya. Nake akĩmoria, mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa? Nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũtwĩtĩkĩrie tũgaikara ũmwe guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo na ũmwe guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho, wagĩa na riri waku. Nake Jesu akĩmera, mũtiũĩ ũrĩa mũkũhoya. Mwahota kũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa niĩ ngũnyuĩra, kana mũbatithio kũbatithio kũrĩa niĩ ngũbatithio nakuo? Makĩmwĩra, twahota. Jesu agĩkĩmera, gĩkombe kĩrĩa ngũnyuĩra no mũkanyuĩra, ona kũbatithio kũrĩa ngũbatithio no mũkabatithio nakuo. Ĩndĩ gũikara guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo kana guoko-inĩ gwakwa kwa ũmotho ti ũndũ ũngĩheanwo nĩ niĩ, nĩ ũkaheo o arĩa mathondekeirwo. Arĩa angĩ 10 nao maigua magĩtĩka kũrakara nĩ ũndũ wa Jakubu na Johana. Nake Jesu akĩmeta akĩmera atĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ arĩa meragwo nĩ athamaki kwa andũ a ndũrĩrĩ nĩ metũgagĩria igũrũ rĩao, na anene ao nĩ mamathaga. No ti ũguo gatagatĩ-inĩ kanyu. Na rĩrĩ, ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke ndungata yanyu, na ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke ngombo yanyu inyuothe. Tondũ ti itherũ Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatĩrwo, no atungatanire na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Na injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũcoka kũrora mũtharaba nĩgetha tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe, nĩgetha twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya, tũkiumbũra ciugo tũkĩhũthĩra wĩtĩkio wa Nikea. Twĩ hamwe nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wacerwo nĩwe wa mũmwe, wacerwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, na wacerwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, rwaikũrũkirie akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, aciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtora kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rwaikaire guoko-inĩ kwa wa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe na nĩ ũrĩa wa Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa ũtũũraga igũrũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ngwĩta praise and worship. Twĩrekereria nĩ tondũ Ngai arĩaga kĩgoco gĩkĩ. Amen. Ĩtĩkĩra kũmũnengere kĩgoco nĩgetha wigue atĩ nĩ weka your best ũhoro-inĩ wa kũina. Na inyuĩ andũ a kũinithia, mũkĩinithie wega mũtongoretio nĩ Roho wa Ngai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tero cio gĩtwerwo nĩ kwĩrekereria. Wĩre twerwo nĩ kwĩrekereria.
ndagĩcimaire hanini mwĩre acimaire okonda na thĩna wa magego mwĩre acimaire mũcimairĩre tu nĩ wega andũ a Ngai gũkenanagĩra kwĩ mũndũ bataraga smile peke yake kaigua Ngai nĩ amwĩka atĩa andũ amwe nao nĩ mwasmaira ni haha mbere nĩ marasmaira amen ni ni ithe wa nduta ndũrasmaira ndũkĩnjimairĩre ndĩgĩũke hakuhĩ tondũ ndĩrona hatirĩ mũndũ hakuhĩ atĩ ũcimaire one ngona magego gũcimairwo nĩ kuona magego good gũcimairwo nĩ kuona kĩ magego mocio ngĩ amen Ngai ũrĩ mwega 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 waku Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mwega muoyo Ngai ũrĩ mwega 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 kuonete Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mwega Ngai ũrĩ mwega itũ Ngai ũrĩ mwega Ngai
seek. Seek and it shall be given. Kana shariai gotire hendu ngecaria mundu rugamite au nemosare urasa ne oguo negocaria kubacira ugecaria mugunda ocaragia atia kuina moga thahara twaru twa maiteka twake oguo nawe ndukimucarie wega na guthiururuka ri ona ndukegumire o hanini guthiururuka. Amen, amen. Gotire ngai ungitawe, gotire ngai ungitawe, gotire ngai ungitawe, gotire na gutikagia nimucaretie guothe guothe gacera guothe guothe igathiũrũrũka guothe guothe gũtirĩ na gũtikagia nimucaretie guothe guothe igaceracera guothe guothe igathiũrũrũka guothe guothe gũtirĩ na gũtikagia Gotire kendo tungikuiganania nakio mwathani, gotire kendo tungikuhanania nakio Ngai. Wewe wombire na tuombirwo, ithuĩ nĩ tũkuaga nowe Kristo wakuire na ũkĩriũka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ wendo mũnene wa magegania ũrĩa twendete naguo. Thathaia mwathani mũkristiano, igua nĩ ũkwĩra mwathani ũrĩa wendo wake ũrĩ mũnene igũrũ rĩaku. Ngai ũcio ũkũhete mĩhũmũ na wĩna makĩria ma mĩaka 90. Ngai ũcio ũkũiguĩrĩire na wĩna mĩaka mĩnini mũno 20. Ũcio nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mũnene. Jehova, marĩa twĩkire tũtingĩhota gũtaarĩria maũndũ wĩkĩte manene na ma magegania mwathani. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩaku. Twambararia rĩtwa rĩaku Jehova, rĩu rĩtuĩkĩte mũthiriringo witũ mwathani, rĩgatũhonokia kũrĩ mogwati, rĩgatũhonokia kũrĩ mathĩna, rĩgatũhonokia kũrĩ maruo, rĩgatũhonokia kũrĩ maithori. Rĩtwa rĩaku Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiriringo, nĩrĩo tũrambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩrĩo tũrathathaia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tondũ mwathani nĩ ũtũtuĩte matigari, tondũ Jehova nĩ ũtũhete muoyo, tondũ mwathani nĩ ũtũmenyereire. Gũtingĩhota gũtaarĩria mũigana wa wendo waku, gũtingĩhota gũtaarĩria ũrĩa ũrĩ mwega, nĩ tondũ mawĩko maku nĩ manene. Jehova, tuoya gĩkombe kĩa ũhonokio ta ũrĩa ndungata yaku Daudi ekire, oigire no oire gĩkombe kĩa ũhonokio. Jehova, athathaia rĩtwa rĩaku, gũtirĩ kĩndũ tũngĩgũthikĩra nakĩo, nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ twakwambararia mwathani,
nego koinera rwebo fafa fafa ukijiwe rumete mudhido wa ngoro yakwa dire kendo kenge kega yagukurehere amukira igongona ya ngoro yakwa toraga dumaine o Kenya mokera kere oderi ngoro yakwa theini na nierune gokenera utheri ucio waku amukira igongona ngoro yakwa warigithanirie mwana wakuendete muno adurume ya igongona nihonoke kekuera mehia makwa ruona minyambaro yone mweke muci ucio wa iguru ona muciari wakwa ndagĩtĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenyeka ũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa tũine tuge amũkĩra kĩra igongona rĩa ngoro yakwa Agĩkio kwa gũthaitha amũkĩra kĩra igongona rĩa ngoro yakwa tondu guo mwathani niguo wathanĩte twĩkage hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩũkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani nĩ ũtwathĩte tũingĩre ihingo-inĩ ciaku na rogoco ngoro-inĩ tũtonye harĩa thĩinĩ twĩgũcokeria ngatho twĩgũthathaiyaga na twĩgũcaria mũthamaki mwega na nĩkĩo twĩka ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai na tondũ nĩ tũĩ wega mũthamaki mwega hĩndĩ ĩrĩa Hagari werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩraga agĩkayana mũkayo mũnene mũno nĩ tondũ mwana arĩ hakuhĩ gũkua nĩ nyota we nĩ wamwarĩirie na mũgambo mũnene na ũkĩmwĩra atĩ we wĩ Ngai ũiguaga na nĩ ũiguĩte mũkayo wa mwana mũthamaki mwega na tondũ we nĩwe Ngai ndũire nĩwe ũtũũraga nĩwe ira ũmũthĩ ona rũciũ we warĩ na bamĩrĩ ya Ibrahimu werũ-inĩ nowe ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ nĩ tũĩ atĩ mahoya marĩa twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marakinya gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai na nĩ ũramaigua na nĩ ũgũtũhingĩria ithe wa kĩrĩkanĩro na nĩkĩo tũrenda gũgũtũma mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na bamĩrĩ citũ arĩa mũthamaki mangĩkorwo marĩ na mathĩna matiganĩte na nĩgetha wĩtĩkĩre kũmahutia Ngai arĩa arwaru mĩĩrĩ yao mũthamaki mwega twamatega kũrĩ we macerere na nĩgetha ũmahutie mũthamaki mwega arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ maraturwo na nĩ marĩ na thĩna wa mĩĩrĩ yao mwathani twakũhoya wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmeka wega mũthamaki mwega nĩ twagũtegera arĩa angĩ aitũ arĩa magĩte mwĩhoko mũthamaki ĩtĩkĩra gũtuĩka mwĩhoko wao nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ tawe ithe wa kĩrĩkanĩro arĩa mwathani mĩrango yao ĩhingĩkĩte arĩa magĩte njĩra mũthamaki mwega we ũtwĩraga wega atĩ nĩ ũthondekaga njĩra ona maĩ-inĩ kũrĩa gũtarĩ njĩra ĩtĩkĩra kũmacerera nĩgetha ũmahingũrĩre mĩrango na nĩgetha macoke kũgĩa na mwĩhoko mũthamaki mwega Ngai mabataro marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa ngoro citũ twamatega na kũrĩ we mwathani mwega ĩtĩkĩra kũmaigua na wĩtĩkĩra gũtũhingĩria nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ na ũngĩ wa kwĩhokera mathĩna maitũ
na mitangiko witu o tiga we Mwathani Ngai. Ririkana ngoro citu Muthamaki mwega, utweruhirie hinya witu, utuikurukirie roho waku mutheru, na nigetha Muthamaki mwega tuhote guthie rugendo thiini wa ritwa Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Amen. Hurira Ngai ruhi rwega muno. Ngumuiganania nake, ngumuiganania nake, Ngai uyu wa magegania, na thino kana na iguru, nindaga gya kuiganania. We, wihurire ruhi rwega. Thank you. Riu ni rwaku. Tondu ni wetikira kugoca. Tahurira Ngai ruhi rwega. Amen. Amen. Praise and worship team tutike mahurire ruhi rwega onao. Nigetha makene. Tondu ni matuiga haria heho. Ni ngonaga mutungatiri macite kumbuka. Ngonaga te kuhituka na reri ino ni uria kigoco gikuingirite. Bwana Yesu asifiwe. Na togu atwirire ati Ngai ariaga ki kigoco kia andu a Ngai, andu ake. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Reke iturie aria mena gicunje gia 10 na pillars moke nigetha mahoero. Murehe pillars na gicunje gia 10 nigetha mahoero. Jesu nigegaga ni wendo cio waku ugitikira kungwira ona itarikene gekirigiriro kiria itari mbere gia thumbi ria utigeire irie tabuthaga nayo mikuru ya rika na irema cio nenea ndeithia Ngai wakwa ndikanarire kuo njeru iria inya twika mutongoria na undeithie gukwihoka ona kuri nduma nayo mikuru ya rika na irema cio nenea ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarire kuo njeru iria inya twika mutongoria na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Maitoka tu oka no tugwetereire tuthi na mbere na rwimbo ndrona akioya indo ciake nigetha arehe. Rekei tuthi na mbere na rwimbo. Ni wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambo nĩguo Ngai na gĩathũmbĩ ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũhengo ya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti nayo mikuru ya rika na irema cio nenea ndeithia Ngai wakwa ndikanarire kuo njeru iria hinya twika mutongoria na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Nitugugucokeria ngatho muno Mwathani ni tondu wa irathimo nyingi muno muno uturathimite nacio. Ni utuhete muoyo nikio turakuinira tukenete ona kumwakorwo ciiga citu cia mwiri ni igutura muno. Twina ngatho twamenya makiri ma andu mahurukite no Ngai ugatuiguira tha ugatutua matigari nigetha tukuinire nigetha tukugoce tondu Ngai ndwigocaga. Ni wega ni tondu uturathimite na mbia na ng'ombe na mburi no karathima migunda itu tukaga kuhuta. Ninge Ngai ni utuhete nguo cia kwihumba na handu ha gukomaga ona kwigitagira riria kwi riua na mbura. Thank you Mwathani, maundu ni maingi wikire ndungata ici na muno makiria ya membere yaku muthenya wa umuthi. Na ni undu wa irathimo ciaku nyingi irio marathimite nacio ona gwathana gwaku kuria wathanite turehe gicunje gia 10 giothe membere yaku kigongona kiritha
matamburukitie iheo ici na kuriwe nigetha Ngai witikira guciamukira umeke o ta uria kiugo giaku kiranire ati ni ukuhitha gicunje kia 90 kiria matigana thutha nigetha memenyi ndikae kuona yanange ninge Ngai ni ukumahitha nigetha riria mona ugwati Mwathani matikae gutihio ona kana gucinwo hindi ya kungiko kwe mwaki Mwathani etikira kumaramiria mihaka yao Jehova na kurathima Mwathani indo ciothe iria metainwo nacio kana cietainwo nao etikira kurathima ciana ciao ara mena ciana etikira kurathima ciana ciao ara mena tucucu etikira kurathima ara mena athurio marathimire athuri ao Ngai ara mena atumia Mwathani marathimire atumia ao Kiguru ria maundu mothe urathime mawira mara marutaga makeonagirwo umithio ramarehe pira ni undu wa development ya kanitha uyu Mwathani uromahandira ituge thiini wa miturire yao iria iretumaga Jehova hindi ya gutendera makahota kwihanda na kurugama wega thengio Ngai ni tondu wira waku tu wokombo na hanini aya Jehova etikira kugamagegia ona ara marutite through the pay bills anigetha Ngai ni undu wa ukwiheana kwao atotigo kuhaka Ngai no ni kurugama wega thiini wa utungata na uthamaki waku mamukire kirathimo kiria kiumanaga na kuheana na Ngai ni twamarathima othe thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru Ngai witu amwike wega na murathime thank you winakio utaheirwo ndirĩ nakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wa. Thank you very much. Ngai wa moya murathime nĩ ihinda rĩngĩ tũkũria wanakwaya waje nigetha mahũthĩre taranda ĩyo magoce Ngai. Wanakwaya karibuni sana. Damu yake Yesu sina wema kutosha dhambi zangu kuziosha.
Wow, rekei tumahurire ruhiru wega. Thank you. Ona wa mahiko ni ndu wa ku contact wega uguo rwimbo rukakiinika kana tiguo. Mwathani arogocwo. Mwagirira. Mwathani arogocwo. Ni rekei tugacanjamuka uguo nigetha tutuike lively ni undu wa Ngai. Kenagai hindi ciothe ningi ngumwira mwiki atia. Ni na Daudi akiuga ndakenire ria manjirie tuthie ki nyumba-ini ya Ngai. Na koguo we ndugaikare tonunite tocamurirwo ruhi rucini taumirwo cai taumirwo irio riu ikara ukenete ona angikorwo ni umirwo macio mothe ri kwa baba gutire kindu ungika atia ungikiaga tondu wi nyumba-ini yawa. Mwathani Jesu arogocwo. Riu ni nguria Church Warden okay nigetha atunyitie ugeni na ageni akimanyitie ugeni acoke agitwitire secretary ni undu wa matangatho. Endo wakwa na arata akwa kainde mugeithio na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. So far so good. Etiguoi twero twaragie piũ na tukaikara tukenete nĩ ũndũ wao, na noguo ndĩmwĩraga kaingĩ mwaikara mũkenete nĩ ũndũ wao no ti ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũndũ wa Mwathani, na nĩ mwĩkaga ũguo andũ a ndenderũ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Rekei ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ti itherũ mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni maimĩte nja ya palace marũgame na igũrũ matarĩ mathoma na ithuĩ nĩgetha tũkĩmone na tũkĩmageithie. Kaindĩrĩ akorwo ndũrĩ wathoma na ithuĩ hena kamweke kega nĩgetha tũgĩkũmenye na tũkũhe ngeithi. Hena mũgeni hau kaindĩrĩ twĩre kũrĩa umĩte na njĩra nguhĩ nĩgetha tũgĩthare mahinda please. Amen. Kuma Kajiado makofi. Hatiri mũndũ ũngĩ people tukũgatha Ngai o rĩngĩ nĩ ũndũ nĩ mũgĩũkĩte ona akorwo tũtiũkĩte ũrĩa tũkaga maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani. Arĩa matokĩte mena mabata mangĩ no tũgũkĩhoya ti arwaru, mahoya maitũ nĩ mehererio mũrimũ nĩgetha tũnyitanagĩre na o ũrĩa tũkĩnyitanagĩra. Lakini hau mũnjĩtĩkĩrie njuge mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna prophet exchange na nĩkĩo mũtungatĩri witũ athiĩte Red Hill area dean nake mũtungatĩri wa Red Hill Mase mũtungatĩri wa Red Hill agoka gũkũ na ti hĩndĩ ya mbere na ti ya mũico nĩ egũkanga. Koguo kei tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kuma rũcinĩ gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Tungatĩri andũ aya nĩ manyoteire kiugo kĩrĩa Ngai agũtũmĩte nakĩo through the Holy Spirit. Tuge nĩ manyoteire ciugo cia Ngai igereire kũrĩ we na tondũ wanatũhunjĩria Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega na ithuĩ nĩ tũgũthikĩrĩria na kĩrĩa ũgũtũhe tũinũke nakĩo gĩtũteithie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ĩya mũrathime mũno mũno makĩria. Kwenda kuongerera ũndũ no mũnyinyi guongerera njuge tũragatha Ngai na nĩtũkenete mũno. Acio mathiĩte makĩrutaga pillars nĩ mwĩkĩte wega tondũ mbeca iria mũraruta irio kaũndũ ireka thiĩ mũkĩrutaga na wendo o ta ũguo weranĩire na ngoro yaku na Ngai waku ũheane pillar. Na wale matarĩkĩrĩirie twĩna wĩtĩkio tondũ wĩtĩkio nĩguo ũteithagia andũ a Ngai atĩ no mũkũruta tũtanakĩria December tondũ ũguo nĩguo kĩrĩko kĩarĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũrenda gwĩka program kana nyamũ ĩrĩa twĩnayo ya gwĩkĩra nyamũ ĩno ĩgwĩtwo nyamũ ĩgwĩtwo cablot mũno na gwĩkĩra nyamũ ĩno ya thitima solar nĩkĩo gĩkũrĩte solar na cablot
icio itiambĩrĩirie no tũragĩthiĩ na mbere tondũ nĩtwagĩire na kĩ na generator ona sore ĩngĩkwama rĩu thitima ingĩũra twĩna generator ĩrĩa automatic ĩrĩa yakanaga o rĩmwe na nĩtwerirwo ĩyo nĩ gũkombwo ĩkombetwo koguo ĩkombetwo nĩ niĩ nawe na tukiuga atĩrĩrĩ ũngĩteithio nĩ Ngai ona ũrutĩte nĩgetha tũhote kũrĩha generator ĩyo no ũthiĩ kwĩ mũtungatĩri anytime no mũnengere gĩcunjĩ gĩaku ona ũrĩkĩtie kũruta iruta rĩrĩa na kĩndũ kĩu nĩ gĩkũrigwo wega nĩgetha mweri ũgĩthira nĩtũrĩhĩte gĩcunjĩ kĩa mbere tũrĩhe kĩu kĩngĩ twĩ hamwe na ikũrĩhĩka nĩ ũndũ wa niĩ nawe kwĩrutĩra na tũtikuga mũtiĩrutĩire kanitha ĩno mwakĩte na wendo mũnyitanĩire o mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũtongoretio nĩ Ngai nĩkĩo tũkinyĩte hau na tondũ twakire na wendo maũndũ mau mabangĩtwo ona mo tũkũrĩkĩria na wendo kĩambĩrĩria nũ kĩrĩkĩrwo nũ Ngai amũrathime kei tũigue secretary witũ agĩthomera maũndũ ma mũciĩ na mũmũhũrĩre makobi nĩ ũndũ wa gũkĩra. Thank you. Thank you, Vice Chairman witũ. Bwana asifiwe kanisa. Mũrĩega rũcinĩ. Ona inde mwega na thayũ wa Kristo ũcio ũtũraga na thanaga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩtũraiguana ithuothe. Hera-inĩ fulani itaraiguaga no ũmũthĩ Ngai nĩ mwega. Nĩtũraiguana tũkĩrĩ na ngatho kwĩ Ngai. Maũndũ maitũ mahana ta ũũ ngũmũthomera. Twambĩrĩrie na ngwatanĩro citũ. Aikari a Kagondo magathoma kwa John Gacerũ wa Mbũgua na aikari a Kagondo makerwo makaririkana karĩko. Aikari a Rwaka nao magathoma kwa Jude Tifa wa Gĩtaũ. Gĩtuamba mũgathoma kwa Josephat Kĩruka wa Kamau. Nao aikari a Kĩanjogu magathoma kwa Hana wa Ngarĩ wa Gacoka. Ũndũ ũcio ũngĩ athuri othe nĩ marorio nĩ ũndũ wa karĩko gaitũ twĩtĩkĩre gũtithia o hanini twarĩkia gĩthomo. Maũndũ macio mangĩ hena kĩmenyithia kiumĩte cukuru wĩtagwo New Hill Vision School ũrĩ kũrĩa Mũkũi nĩ ũndũ wa arĩa hihi mena ciana cingĩenda kũingĩra grade 1 gũthiĩ ũguo nginya grade 9 mwaka ũyũ ũngĩ. Na interview ĩgakorwo kuo Saturday ya mweri 25 na kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgwĩkĩra harĩa nja nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Maũndũ macio mangĩ ndĩmũmenyithie ũhoro wa ikuũ. Twĩna kĩeha tũkĩmenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa John Kimani. John Kimani ũyũ na rĩtwa rĩngĩ wa Ngethi kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine kana Tuesday ya mweri 14 ũyũ wa 10 rũcinĩ. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ na kwao mũciĩ nĩ kũrĩa Jiko Ngũngũgũ hakuhĩ na kanitha wa Orthodox. Mahoya na mathiko magakorwo kwao kũu itũũra rĩa Jiko nĩ Ngũngũgũ mũthenya wa Jumatano. Jumatano ĩno ĩ mbere itũ tũmenyithĩtie ũhoro ũcio nĩ Moses Njoroge. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa James Mbũrũ wa Kĩnyanjui. James Mbũrũ wa Kĩnyanjui nĩ mwana wa Oliver Kĩnyanjui na Josephine Ng'endo nĩ akũrĩa itũũra rĩa Gatuĩkĩra. James Mbũrũ wa Kĩnyanjui nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani akuire mũthenya wa Jumaine ya mweri 14 ũyũ wa 10 arĩ kũrĩa thibitarĩ wa AIC Kĩnjambe Hospital. Macakaya ma kũharĩria mathiko marathiĩ na mbere kwao kũu itũũra rĩa Gatuĩkĩra. Na tũkamenyithio atĩ nĩ ũndũ wa bill ya thibitarĩ nĩguo gũkorwo na ũhoro wa kũngania mbeca magagĩtũhoya ciringi yaku na yakwa. Bill ya thibitarĩ nĩ nene nĩ gũkorwo kuo harambĩ ĩgũkorwo kuo ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 twarĩkia kanitha o kũu kwao mũciĩ Gatuĩkĩra hakuhĩ na kanitha wa ACK Gatuĩkĩra kana kwa Gatu. Mathiko magakorwo mũthenya wa kana nĩ aramithi kana Thursday o kũu itũũra rĩa Gatuĩkĩra. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ Silas
Cyrus Njoroge wa Nene. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, na kĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Eunice wa Maitha wa Gatimũ. Eunice wa Maitha wa Gatimũ ararĩ mũtumia wa mũtigairĩ Gatimũ teacher, nake Eunice wa Maitha wa Gatimũ gĩkuũ gĩake kĩonekire mũthenya wa Aramithi ya mweri 16, na ararĩ nyina wa Sami wa Gaca ũrĩa tũĩ na rĩtwa rĩngĩ Mĩaka. Ũyũ nĩ nyina wa Mĩaka. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwa Sami wa Gaca kana Mĩaka mũciĩ gũkũ Ndenderũ, na nĩ harĩa hakuhĩ na Makutano House, nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Makutano oro mũthenya. Mathiko magakorwo gwake mũciĩ, araikaraga kũrĩa Ng'arua Kĩnamba, nĩkuo agathikwo mũthenya wa Friday. Jumaa ĩno ya kiumia gĩkĩ tũkambĩrĩria rũciũ mweri 24 ũyũ wa 10. Handũ-inĩ ha family, ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Eric Mũnyui. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ gĩkuũ kĩa Jane Wairimũ wa Mwangi. Jane Wairimũ wa Mwangi nĩ arahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa ira ũtukũ, nake ũyũ nĩ mũtumia wa mũndũ wĩtagwo Newman Mwangi wa Kieni. Newman Mwangi wa Kieni nĩ mũriũ wa our brother Edward Kieni wa Kimani. Mũtumia ũyũ ũkuĩte nĩ wa mũriũ ũcio wĩtagwo Mwangi. Arakuire mũthenya wa ira ũtukũ mweri 18 thibitarĩ-inĩ wa MP Shah, nĩkuo arakuĩrĩire kũrĩa arathondekagĩrwo. Mũthenya wa mathiko na mĩbango ya mathiko ĩgũkorwo mũciĩ kwa Mr. Edward Kieni wa Kimani, nĩ itũra rĩa Gĩtuamba. Nĩ tũĩ kwa Edward Kieni nĩ ithe wa Karo, nĩkuo mĩcemanio nĩ ũndũ wa kũbanga ona kũharĩria mathiko ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na ũhoro wa mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Naguo ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Edward Kieni wa Kimani, handũ-inĩ ha committee ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩbanga ũhoro ũcio nĩwe ithe wa Karo. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ ũhoro wa mwana mũirĩtu wĩtagwo Patient Duta. Patient Duta nake ũyũ ahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa Aramithi ũtukũ. Mũirĩtu ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina na mũtungatĩri witũ Area Dean Kĩnyanjui. Mũirĩtu ũyũ aretaga Area Dean Anko. Etagwo Patient Duta, ahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa Aramithi ũtukũ, makĩrĩ o kũu kwao mũciĩ. Rĩu mũthenya wa mathiko agathikwo mũthenya wa Friday, Jumaa ĩno ĩ mbere itũ, na agathikwo kũrĩa Kĩmende kwa mũtungatĩri Area Dean. Tũgakĩũrio tũririkane mũtungatĩri witũ na family, ona families icio ciothe citigĩtwo nĩ endwa ao, tũmaririkane na tũmaige mahoya-inĩ, na kũrĩa tũkũhota gũteithio nĩ Mwathani tũthiĩre andũ acio rĩu maracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ endwa ao. Mũthia hena kĩmenyithia, na kĩo gĩkĩ nĩ gĩa kũhoya nĩ ũndũ wa mũrwaru nake wĩ thibitarĩ, nĩ marahoya ũteithio wa thakame harĩ mwanake ũretwo Stephen Mũngai wa Njenga. Stephen Mũngai wa Njenga nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Benson Njenga wa Mũngai, na nĩ Njenga wa Wanjirũ wa Gĩthigũ. Benson Njenga Mũngai wa Gĩthigũ. Nyina wa mwanake ũyũ nĩ Mũkristiano witũ ũrĩa tũĩ nyina wa Wangarĩ kana Wakarĩ. Mwanake wake e thibitarĩ, nĩ arabatara thakame na ihenya mũno. Mwanake ũcio wĩtagwo Stephen wa Mũngai wa Njenga arabatara thakame mũthemba wa group O positive. Mũkristiano ũrĩa ũngĩkorwo ena thakame mũthemba ũcio no ekinyie thibitarĩ kana one Wakarĩ, tondũ matiugĩte nĩ thibitarĩ kũ, nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, na Ngai nĩ egũtũrathima ona tuĩke wega. Asanteni. Aikari a Gĩtuamba, please,
ndamenyithio atä må thenya å rä a må thiaga ngwatanä gwatuĩka mũtigathiĩ kwa bwana Kĩruka Josephat, mũgathiĩ kwa our brother ithe wa Karo Edward Kieni wa Kĩmani, mũthenya ũcio mũthiaga ngwatanĩro, nĩguo ndamenyithio. Ngai witũ amwĩke wega. Asante. Thank you. Rekei tũhũrĩre secretary witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gũtũmenyithia marĩa me mbere itũ. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Toguo gũkũ gwetetwo nĩ Church Warden, ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri wa kũrĩa Red Hill, mũtungatĩri Mercy, na ũigue nĩ ũnyitĩtwo ũgeni ũgĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekĩrĩte kĩndũ thĩinĩ waku nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ithuothe, na ithuĩ nĩ twetereire. Nĩ tũgwĩthagathaga nĩgetha tũigue tũkĩarĩrio na kiugo kĩa Ngai, na koguo rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrie tũheo rwĩmbo rũrĩa rũkũnyita mũhunjia witũ ũgeni naruo. Thank you. Tũrũgame na igũrũ rwĩmbo nĩ ngũigua mũgambo. Nĩ ngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩ ekũnjĩta harĩ we atherie ngoro. Nĩ ngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Ngũka ndĩo mũmocu hinya waku ũhe, ngũka ndĩ mwaganu mũno ũngirie kwagana. Nĩ ngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Nĩtũgwĩtwo nĩ Jesũ atũhonokie, atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ. Nĩ ngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Ĩtĩkĩra kwatwarĩria Mwathani na kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo gĩtũũraga tene na tene, na nĩkĩo kĩriũkagia ngoro citũ, gĩgatwĩkĩra hinya tũkahota gũthiĩ rũgendo. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta coro nĩgetha ithuothe tũigue ũrĩa ũngĩenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Mwathani witũ arogocwo. Mwathani akumio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwĩhũrĩrei makobi nĩ kũgoca Ngai wega biũ. Ngai amũrathime andũ a Ndenderũ. Njĩtagwo Mercy Waithĩra wa Maina, nĩ ũndũ wa arĩa tũtoyaine kana tũtarĩ twacemania, ũcio tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũguo Church Warden witũ auga ti rĩa mbere gũkũ, ti rĩa kerĩ, ona ti rĩa mũico, kwanja hau nĩho hega makĩria. Thank you Church Warden. Thank you. Gĩtungataga kũrĩa Red Hill. No mũthĩ twĩ gũkũ kana ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa pulpit exchange, na nĩ ndĩragoca Ngai. Nginya hau tũkinyĩte ndĩ mũrathime mũno, nĩ tondũ twambĩrĩirie kĩthomo kĩa mbere piũ gĩa thaa ĩmwe, na rĩu twĩ haha na nĩ ndĩraigua ngĩkĩrwo hinya. Nĩ ngocaga Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Jesũ na niĩ twĩ ndũgũma, nĩ tondũ tiga nĩ Jesũ niĩ ingĩrĩ ndathira, nĩ tondũ thabarĩ ĩno tũthiaga ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ, na arĩa maragia ũhoro wa ma, ũhonokio ti mchezo, ũhonokio ti mũhũthũ ona hanini ona hanini. Ona tiga ũhonokio, ũkristiano ũcio we wĩ thĩinĩ waguo na niĩ ndĩ mũkristiano, ũkristiano ti mũhũthũ ona hanini. Na nĩ ũndũ ũcio tũtũũraga nĩ ũndũ wa Ngai, na tũhotaga gũtoria nĩ tondũ wa tha ciake na wega wake. Amũkĩrai ngeithi onakorwo ndikũheanĩte kũu kũngĩ Maina nĩ ahe ngeithi. Ndaima hakuhĩ aranjũria
nĩ ũrĩkirie nĩoĩ ndĩndenderwo anjũria nĩ ndĩkirie ndamwĩra gũkũ ithomagwo ithatũ titarendi hiyo ndamwĩra tũthomire kĩa mbere ũtukũma hihi ũtarĩ ũrokĩra anjĩra mageithie nĩ mwamũkĩra ngeithi nĩ ngwĩtĩkia mũthenya ũmwe nĩ ndĩũka na Isaac nĩgetha mũmũmenye arĩa matamũĩ no nĩ mwega akĩrĩ safarini athurire kei rĩmwe makarutaga wĩra biũ nĩ tondũ tũrĩaga rĩrĩa maruta wĩra amen athuri Ngai amũrathime athuri hoi Ngai arathime athuri aigua taingĩ mairĩra rwĩmbo Ngai rathima athuri Ngai rathima athuri Ngai rathima athuri tũkamainĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai akĩrathime maina na athuri acio angĩ twĩ thĩinĩ wa mweri wa October na nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũthomithĩtio ma nĩ area D na hunjia aingĩ tondũ ĩno nĩ Sunday ya gatatũ na thimu itũ ya October ĩrauga ũhoro wa ũrata social capital kana ũhoro wa kũigithia na ndũgũ kana na ũrata tondũ tũngĩra andũ a Red Hill ndũgũ nĩ makinya na niĩ ti nĩ ndaugire ndũgũ nĩ makinya tondũ social capital investment ndũngĩigithia hatarĩ makinya ũngĩtuĩka ũrĩtindaga ũkĩigithia kana ũgĩcerera mũndũ ona ũhonokete atĩa na ndagũceragĩra nĩ tũrĩkinya handũ tũkũria kwang'ania ũgĩraga kĩ kwang'ania na tondũ ũtũraga kuona ndokaga-rĩ na nyonaga ererekera ũguo nawe ũtũraga kuo-rĩ ũgĩraga kĩ no tũtingĩkũria ũgĩraga kwang'ania kĩ angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ okaga gwaku tũriugaga aya nĩ ta mũkwa nĩ ta gĩkwa nĩguo tũriugaga aya nĩ ta gĩkwa na mũkũngũgũ na aya ciao tũtiaragia nĩguo tũriugaga ũngĩaria cioyo ũyũ e hakuhĩ nĩguo tũriugaga tondũ social capital nĩ kũigithia ũhoro-inĩ wa ũrata na ngwatanĩro mwathani arogocwo na nĩ njũĩ nĩ mwakĩndibainĩirwo kana mũgĩtaĩrio nĩ ũndũ ũcio ndigũgĩtinda hau nĩ tondũ nĩ ũhoro wa social ũhoro wa gũkorwo tũrĩ aingĩ ti mũndũ ũmwe ndũngĩthondeka social capital na we mwene andũ arĩa ndĩrameraga Ngai akĩũmba mũndũ o kĩambĩrĩria nĩ amenyaga niĩ nawe tũtingĩtobora tũrĩ aika nĩ amenyaga na mwĩtĩkie mũndũ angĩahotire Adam ndarĩ athuri Adam ndarĩ kamutu hohe tondũ ombirwo amenyereirwo Ngai rĩrĩa ombire indo ciothe iria ciarĩ thĩ mĩrũthi majirafu nyamũ iria nene na tũrĩa tũnini na nginyagia maĩ thĩ nyũmũ aroririe ũguo akiuga he ũkai rĩu ũkai tũmbe mũndũ nĩ hatirĩ handũ ndaiguire akiuga ũkai tũmbe mũrũthi ndarĩ handũ etanire ũkai tũmbe nyoka tondũ tũciĩtigĩrĩte ũũ ona gũcigweta nĩ twĩtigagĩra ona ihana caitani no gwakinya kũmba mũthuri gwakinya kũmba mũndũ augire ũkai it was a very serious business agĩkĩũmba mũndũ na to mũndũ ombire augire ũkai tũmbe mũndũ tũmbe ũhanaine na ithuĩ koguo mũthuri kana mũndũ Ngai amũmbire ahana take in his own image hallelujah haya tarwa mũndũ ũcio ũngĩ ta mũrore mũndũ ũcio ahana Ngai mahana Ngai waku nĩ arĩ gũtũ handũ harĩa tũtoĩ nĩ ha ithuĩ tũĩ gũtũ kwa Ngai gũkoragwo ha tondũ nĩ kũnene mũno kũhotaga kũigua andũ aya othe thĩinĩ wa thĩ ng'ima gũtũ kwa Ngai nĩ ndiũĩ harĩa gũkoragwo gwĩkĩrĩtwo na Ngai nĩ arĩ ritho nĩ arĩ maitho ritho rĩa Ngai nĩguo tũrathoma thĩinĩ wa 1 Peter ĩno atĩ rĩroragĩrĩria rĩa thingu rĩkoragwo rĩmũrũkĩtio ũguo ta gĩtoci ritho rĩa Ngai maitho ma Ngai maitho tawe ndiũĩ harĩa akoragwo amekĩrĩte tondũ we maku me haha mbere Ngai nĩ amekire sure ndanagwĩkĩra na gũkũ thutha
kana gwikira rimwe mbere na thutha nigetha utwike limited amutioe nikekeririo guo ona korwo moni arogamaga guo karora mbere no ni arebanga ni arahota kurora na guku side kwanja nigetha ngimukomba komba guo ni arakuona arete mbere no ingienda kuona Reverend Kurende ndoete na guku mbere ndingimuona ane design ya Ngai Bwana asifiwe ne design ya Ngai nigetha tuhotage kumwira atugitere na atuteithagie maundu mara tutangihota mwathani arogocwo ndingihota kuona na guku thutha andu amena guku thutha ndingimona ona thwe ngijukirira yumita na guku Ngai nowe ungingitira na Ngai akiteithia tutikonage rucio haleluya ne matwe na maitho na amwe matire mebani tanie amwe marona pio tatoshi without the help of the lenses no ngikwa wonaga wega biu ndungiona rucio rucio ngimwira ndungiona rucio Ngai ndangitekeria no gwiciria twiciragiriria rucio rugakorwo ruhana atia Raila andu maramakire muno ngimaka tondu matironaga hindi ria na rwara andu makona ta ngithie ndathire na to Raila ona andu aingi manahuruka na Ngai he baba kihuroko kiega gitathiraga tondu reke ndimwire ru ni igwa mukumenya siasa ore igikara ni mukumenya mutioi owo mumwiraga mukimwitaga mukiuga baba kiriona Ngai ura tuguikara thutha uyu no ni gwenda kumwira gutire witu haha uwi rucio mwathani arogocwo ona uria wina mbeca nyingi atia gutire ungimenya rucio rwake ora rigaikara we are so limited no Ngai ritho riake ahana ta mundu nionaga no ari beyond ritho kia Ngai kionaga ira gikona umuthi gikona rucio haleluya rucio wi rungu rwa Ngai utiga gwitigira rucio rwaku ni rwega mwathani arogocwo rucio rwakwa ni rwega nie ndiramaka utiramakania mekogwa makiri maigana utiramakania megukoma mathinite atia kana thina ukorwo hiuhite uwita mwaki atia Ngai wakwa ena hinya wa gutuma ndorie mwathani arogocwo ta imagine riria kwanagia na ng'aragu iria twaneta ng'aragu cia gathirikari kwanoka ng'aragu tugacieta maretwa na Ngai no atumirie andu ake masurvive tamakai Ngai no atumaga andu marie na makanywa Ngai uyu uria mariaga no Ngai uyu ona kiria mehumbaga no Ngai uyu mwathani arogocwo rucio rwaku ni rwega tondu Ngai onaga gugukira haleluya na tamakai Ngai ni ari maguru tumwiraga Ngai ndaguthaitha uthiire Ngai thiira haleluya Ngai ni ari maguru ni araguthiira na muno makiria hindi ria amuthiira aguthiagira maita meri double aguthiagira double koguo ndamuthaitha tigoguo mugaga ati tugathimagirwo twasigathi ngendo iria tuthia igathimwo na ki tiga kwiriria ugathimirwo hindi yo thiira Ngai nigetha aguthiire double mwathani arogocwo tondu maguru make ti magwithiira we mwene maguru ma Ngai ni maguguthiira na guthiira ni dewe umuthi ngithiira Ngai maita meri mwathani arogocwo thiira Ngai wira-ini kuria urutaga thiira Ngai ungithiira Ngai atia being there when required being there where you are being called thina wa biashara yaku thiira Ngai tiga kugutara thiira Ngai biashara-ini taora bica ya mundu biashara yake endagia nguo itindaga hau cionete kirokongo aikarĩtie oro ũguo na nĩ nguo njega andũ magoka mũndũ akanyitĩra nguo ĩyo nĩ aramienda no rũkũngũ ndĩngĩthimĩka thiĩra Ngai biacara hura biacara ĩyo yaku rũkũngũ ũthiĩre Ngai mwathani arogocwo haleluya arĩa me mĩgũnda makĩrĩma thiĩra Ngai mũgũnda tene thiĩra Ngai kũ mũgũnda tene we wendagia nyeni tiga gweterera marigiti nĩkĩ ate nĩkĩ nĩ tene itanahoha nĩ ndũ ciahohaga
nenye nitana hoha thiera ngai andu mahetwo wira wa kurora aciari amwe marabatara kurorwo muno to ni mahinyererekeira ni kurwara na gukura thiera ngai ukimutungata thiera ngai magoro maku wa thiera ngai eguthiera maita meri mwathani arogocwo nake ngai ni ari moko haleluya ngai ni ari moko na make matihara maitu na nikio tugaga ate atukuaga kenda yaya agatukua kenda tamakakuaga andu aroraya kenda yaya agakuwa andu a Tanzania kenda yaya agakuwa Uganda agakuwa Kenya moko make matihana maitu ate ni ingioya can you see the difference ate we ndungihota tiga gwikuira andu 10 ona omwe na twa miaka makiria 10 ndungihota kumukua mwana waku ndungihota kumukua ngai witu ni ari moko na ni aragukua haleluya mwathani arogocwo atukuaga agatukua kenda yaya therefore this month mweri wa October tugeciria uhoro wa urata kana kuigithia ndugu-ini nitumenye turaigithia ndu-ini mena maitho mena kanua mena moko na maguru no ngai ndahana tao mwathani arogocwo. That makes the difference. Kota ngienda ngai no mwende biũ tondu riri ngai witu ndahana gakuyo ni onanitie ta guteithia andu kuigithia na kira andu ukai ndimwire na ndera andu agithungu mandekerea kwa thomaga guku kwanyu ndendero mathiete na maguyo akirwo kwanja kiuga ni muhunjia tanie andu makeigithia mehokete we makaugaga riu ni higo ndatonga all of a sudden tondu ena moko ena maitho na meshi no make matirutaga wira ta mangai hathara ikigia endwa kwa thiini wa ngai ndungiikara wi wika no horo ni urabatara ugi muno mwathani arogocwo uhoro wa ndugu iyo tuga ni makinya social capital investment na investment ni kuigithia ririkana ihe mweri turaririo horo wa the currency of faith muraririkana currency of faith henda turathomithagia horo wa currency of faith turugaga shiringi kana currency iyo ni language wetekio ni language ya iguru wetekio ni language ya iguru toria shiringi ari language ya guku thi shiringi ugikiraga kuo kega igirira ukiria irio njega mbeca ukihaka tumaguta kwa njona kwa ni twa ng'ombe turia wi hakiri oguo mbeca na tukiuga kore iguru itigakinya kumbia riu ningi turario horo wa kuigirira andu-ini tugaga gikuyu andu nio andu nio indo tiga guikara uguo ugaikara uguo uciritie ni ugutoria ndungitoria muthungu augire atiriri ako ni ukwenda ukinya na ihenya uthie we wika muranjigua ongerera haha maigue wega ongerera augire atiriri if you want to reach fast your destination walk alone if you want to be successful walk with other people but if you want just to reach there walk alone niki tondu hindi iria wa engage andu aria angi collabo kana teamwork irehaga uhotani na nditeng'eraga tono muhaka njigue meciria maku njigue moyo ungi na moyo ungi matukanirwo marehe kindu kiega no korenda gukinya we wiki gutire mundu consult
ogithioro oguo akoni ukuhitetie ukinye no gucoka haha wambiririe ringi ugucoka haha wambiririe ringi. And we have seen people starting businesses which were meant to be successful and to thrive. No, again vovira moro wa nyina amuhe kiugo, again vovira bishop woke hau ahoe kana vika wao area dini, again vovira mutumia wake akimuhitha na ngemwira ati nige surprise agithia kiambiriria ehithite na ni mbeca cia gukomba ondamwiria gikomba mbeca icio ati nigetha amuinamirie ona kibiacara kiria hingurite yambiriria kugwa muthenya wa mbere na mbeca ni cia gukomba, ambiriria dimecia hau, ambiriria kuriganirwo ni maundu gutire nginya ngemuririkania, ambiriria kurio ni thina, ambiriria nginya kwiyariria akahana tateire mbao tondu endire gukinya na ihenya no ti kuhotana. Ndungitoria wi wika. Ngai akiona Adam ni aguthondekerwo muteithia agithondekerwo Hawa, because we are social beings. Tondu ithu tumbitwo turi a kuikarania na andu. Wewe wina muthuri onako kuri andu aba maugaga kabaita angiahikire yora maritwo ni thina thio hoe ringi thio ndio kana kuhoya mutigane kana kuhoya no ni ne joy wendo wa Ngai ni ukinyanagira mwathani arogocwo. Two are better than one. Taweciria maundu maria mwikite kuma riria wanyitanira na mutumia waku, taweciria maundu maria mwikite kuma riria wanyitanira na muthuri waku. Taririkana ukihika niki mwari, taririkana ukihikania niki wari nakio. Andu amwe haha no ko mari ona gati kamwe ga gwitirania oguo gaka no ko mari no ko na matiare sofa set. Riu mena sofa set kiri nyumba ngima tondu oka mutumia ambiriria gutindika muthuri makia kuiganira kari akamwe makigura giti gia sofa set tondu ni hagia mutumia. Taririkana ndware nginya buroti mutumia oka nigetha agie na wira wa kuruta ukigura nginya mugunda nacio ciana cioka no irathii kinene haga ngwataniro eno noguo uratonga. Atumia taririkana utanaingira gikundi kiu uraingirire gwaku gutirare iciko ithano wale wa giciko kimwe riu ugurirwo iciko iria thaka ukagurirwo dishi cia kuihura ukagurirwo nyumba yaku iyurite to ni tondu wa kunyitana na atumia aria angi. Athuri taririkana maundu maria wikite kiugo kunyitana. Social capital is about linking, it is about bonding, it is about connections, it is about networkings, it's about relationship. Na ndera andu agithungu bishop ni auga handu oima umuthi auga atiriri uceraga nao urugamaga nao utwaranaga nao tondu ti andu othe arataku. Eni mwajigua akuragia na githungu, whom do you walk with, whom do you stand with, whom do you sit with, because not everyone is your friend. Tabecirie gucokio wanacokio thutha ni kurugamana kana guthondeka ndugu na andu aria matagiriire. Mundu wa momorire gwaku gukigwa, mundu wa kwirire tigana na ng'ania na nowe wale akunyite guoko ukinyire thahabu yaku agikwira tigana nake, nawe ni tondu wakwa akwiciria ukithikiriria mataro macio ukihokirira gitari kiega ni mundu fulani. Muthungu akiuga, show me your friend and I will tell you who you are. Andu amwe muceraga nao na tuceraga nao matigakwira riria uragwa irima makiragoro guo na nie ndiwe niki gitkoragwo kihana andu a Afrika na ti Afrika muno ni Kenya eno itu. Andu amutwarithagia ngari ni muramuona undu wega kari hana interest ya nyingi to ciurite kuria njari. Andu a Kenya marothagiriria mundu wagithi kugutha kihiga kana ngari yaku igithi nie ndimenyaga ri ati aguthiaga wata uko ni rivers magakwirorera oguo kana ugithi kugutha kindu
matirakwera maikarĩte oro ũguo. Ũngĩenda kũmenya heno ũngĩkona wĩ ndereba maikarĩte ũũ ũmenye hena kĩũndũ na gũtirĩ ũngĩkwĩra wagũtha nĩguo marĩkwe nĩ agũthwo. Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai nĩ aratarĩkũ a mũthemba ũcio wĩohithanĩtie icoki hamwe nao. Andũ matagakugĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũraingĩra irima, andũ matagakwĩra hena mũkuru wĩ hau, andũ makuonagia o ũrĩa ũgũtharũria, nawe nĩ tondũ nĩ wamatuiria ndundu yaku na arata aku ũgĩkora nĩ kũmomorwo ũramomorwo. Mwathani mweri wa Oktoba arenda twĩcirie ũhoro wa ndũgũ iria ingĩtũteithia gwaka no ti kũmomora, because social capital can either build you or destroy you. Mwathani arogocwo. Nĩ mwajigua ndũgũ no ĩkwake kana ĩkũmomore, no ĩgwake kana ĩkũmomore. Nĩ andũ aigana mĩciĩ yao ĩbreakĩte just because of ndundu iria ceraga nacio. Ũrathiĩte ũgathiĩ wega mũkĩgĩa ciana ikĩneneha kũu gatagatĩ-inĩ hakĩgĩa andũ megũcuka mũndũ waku na ndũrĩ ũngĩ, ũkĩrwo mũndũ ũcio ahana ũgĩthiĩ ũkĩmwĩra ndakwĩra ndikwenda gũkuona, agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ, ũkageria kũmũcokia akarega na ararega nĩ tondũ wakaruo kangĩiguire. Ngai atũteithie nĩ tondũ mũcera na mũkũndũ ate wecera na mũkũndũ tu kahinda gũkũndũrwo wecera na mũkũndũ piũ, no nawe gũkũndũra ũkĩrĩkia kũmenya ũteire inya ũkinyĩrĩte rũcio tete inyanya arorete gũte 16 hathara arorete gũka double ti inya rĩu ti inyanya nĩ 16 ateire ata mũthuri ate ciana ateire rĩu property. Mwathani arotũteithia this month ĩrĩa ya social capital investment. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thomo rĩrĩa twathomerwo ngĩrĩkia thĩinĩ wa 1 Peter chapter number 3 verse 8 to 12, Mwathani nĩ atũkania, Mwathani nĩ angania na gũkania atĩ akorwo nĩ ũkwenda social capital yaku yagĩre, akorwo nĩ ũkwenda thirito yaku ĩthakare kana ndundu ĩrĩa ũceraga nayo yagĩre, ndũkarĩhe ũru. Nĩkĩ kaĩ mũtanaigua na niĩ nĩ njiguire twathomerwo wega nĩ Linda, ndũkarĩhe ũru. Ntũ tũrarĩha ũru na ũru ũgathiĩ ti kamweretho ũgathiĩ gĩkundi gĩtatĩ na nĩguo ciĩ nyingĩ rĩu ũgakomba na nĩ ũramenya ndũkarĩha, ũgakinyĩrĩrwo eti kũrĩa mũrĩaga kura githĩ ti kura atumia mũikagia ũguo oya ũkoya wĩ namba wanu ũkaneo 40 ũkarĩa ũkĩmenyaga ndũkarĩha ũkoimeria andũ acio kamarĩha na ũru. Andũ akwa thĩinĩ wa Ngai nĩ ngurubu cia mũthemba ũrĩkũ? Ngai arĩ igũrũ no atũcuke, Ngai arĩ igũrũ no agũcuke nĩ tondũ ũrĩa ũrĩhĩte ũru na ũru. Ũkarutĩrwo mbeca nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa wakuĩrĩirwo, nao makuĩrwo ndũngĩmahe ona gatururu na tigũthĩna no ndũkaheana wee. No rĩrĩa wakuĩrĩirwo andũ marehire na to kũrehe marehire nĩ mokire, no we gwaku wakinya gwa kũheana kana kũruta ndũkaheana, ugaga oro ũrĩa economy njũru o ũrĩa gwĩ gũthũku. We hĩndĩ ĩrĩa wekaga ũhiki andũ mokire makĩrara gwaku magĩtinda kũu makĩharĩria nyĩmbo na makinya mararire makiuga gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra magĩkũgemeria mũthenya ũgĩthakara. Niĩ ndiraria ũhoro wa mũndũ, niĩ ndiũya niĩ ndikũĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ng'ani atuire gwĩka ũhiki agĩgwĩta ũke ũmũthondekere, wambĩrĩirie gũkunyakunya na mũtigathiĩ ona ũgĩthondeka ũrĩa ũngĩgũithia mũthenya wake. Ngai nĩ atũkania mweri-inĩ ũyũ wa October tiga kũrĩha ona ndũrĩ ũru wekirwo, ithuĩ tũĩ kũrĩha
twekwo wega tukarihana uru mwathani aroguteithia guthondeka ndugu hindi iria wabatarania twara maitho maku kou tondu mbitwo ta Ngai wina maitho twara moko maku mothe kou weterere Ngai agakuriha kuria agakurihira mwathani arogocwo na Ngai ti muri ang'uru haleluya Ngai ti muri ang'uru ni oe kuriha okaga na wenda igaga ni ahiuhaga haleluya na okaga cinjugithania maita kai mutangi mwenda nikai tuhurire Ngai o makobi ma okaga ahiuhite tondu ndacaragirwo agoka ugithanitie maita aguka gukuriha tigai nitumenyekete ni Ngai ati ni tuwe kunyitana no ni turi na ungumania ni turi na kwenda ni turi na kuriha uru hendira twekwo uru ona ninge ni turi na kwa kuiguanira tha mwathani atwira tuiguanire tha na nigetha our social capital to grow ndikina kuga atiriri thiini wa topic ino ya social capital investment ri you are either an asset or a liability. You are either an asset or a liability. You are either a bill, pay bill. Mwana pay bill. Pay bill ikoragwo ya kurisifu githeti ya muno gutoma. Kuri hama biru. Ara makombora mari haga biru ya nyomba. Ara monaga na thitima cia Kenya Power makari ha thitima biru ya power. Ara marisivaga mae maguko metagwo atia maguko metagwo atia awito ni majombe maguko metagwo atia ate Karoli Water one ara mahuthiraga mae ma Karoli Water biru yokaga o mweri wa thira biru gwiraga andu agithungu mundu akiriha biru ma aiguaga rimwe ruo tondu koragwo kirihira kindu huthirite haleluya biru cieruo muno tondu bill uletio every month ni uikarite nyumba yakwa leta bill na wakuriha landlord ucio muthekaga nake okaga ni mweri omuthe ni ndithire ku ukamwira ni ikomi twarikanire mweri 5 si habia aria kumwira ni ikono economic kituga kuvuli ku isi biru leha biru ya nyumba ni uikarite no wakinya ni investment andu aria maigithagia kuria kwagiriire investment especially ongithio igithie bengi reliable kana kambuni reliable ndikwenda gwikira kambuni ona emwe campaign haha no ni kuri mathiaga kwa Britamu ni kuri mathiaga kwa thirikari ni kuri mathiaga Equity ona ikundi-ini iria mutindaga nacio hindi ya mundu araigithia akenaga muno tondu athiaga oho hau aigithitie thutha wa ihinda riria ririkanire uka receive dividend uka receive faida ukauga ni nguria faida ndigie premium kana ndigie kiu kiria iria cisia kuigithia ukaria faida mwathani arogoco. That's the difference between being an investment handu ha ukorwo ri bio Rekai tutwike agwa kana mwathani arogoco. The opposite and the application in the spiritual world ni gukorwo we wagwa kana kumomorana. Wewe wa kumomorana kana gwakana andu makuonaga atia hendira waingira nduru ciao ri mahoraga makofi kana maugaga Ngai na mwana ngania nioka aha umunengere mukimenyaga mumunengere na mwathani andeithia giguteithia rekei tutwike andu agwaka no ti kumomora. Ya mwisho kabisa kuigithia kuria kwama na kuria gutari hathara ni thiini wa uthamaki wa Ngai mwathani arogocwo. In this kingdom be the kingdom builder. Etekera gunyitana na Ngai, etekera gukorabo na Ngai, etekera kunyitana na ithe witu ni tondu gutire hathara mwathani arogocwo. Na Ngai ti muri ang'uru oe kuraihana baita na ndaugithanagia maita na igiri na wendekaga rwa plus 1+1 auga multiplication 92 na maita maingi mwathani akimurathime mukimutungatira. May we invest in this kingdom
tondu njiririe andu a githungu horo wa social capital investment uhana o na mwono lewo uri haha we ni wekoigi na nikio uracagura ng'ania ugatiga ucio ungi ugacagura aya ugatiga aya hena thoguo mwena uyu kana arata mwena uyu people human beings me mwena uyu na acio angi na guku thi no haha uguo gatagati at the center of those relationship ni Ngai. Hallelujah. Kamaka Ngai akoro gatagati wa muiga gatagati ndugu-ini icio ciothe wa muiga gatagati they will work to his glory. Hallelujah. Ndio cio rekei tuigithie kwa Ngai kuria memenyi tangiananga Kamakai kiria Raila araigithitie kwa Ngai arakomirie ona kiu ene muranjigua kiria araigithitie thiini wa Ngai arakomire na kiu agokira nakio. Hallelujah. Tondu kiria tuigithagia kwa Ngai gitibuthaga mwathani arogocwo na ne tuthiaga nakio. That is the legacy that we live. No ici cia guku thi ni njega but they are very temporal. They are very temporal. Besha nyingi na nikio tuinire tukenete ngokira tutinaina ngokira mothe torogere Jesu torogere Jesu torogere Jesu tugatiga niguo tugire tugatiga ciothe tutige torogere Jesu. And another person sang na nigwenda kurikia na hau na muno makiria agwataniro yari na ari ithe witu tonio maturerire mainaga atiriri karumbeta gakahuhwo tanyirithia maitu na nikuo gwambiririe na ruo karumbeta gakahuhwo ngokira ndige mothe ngokira ndimatige no uhota koina riria ngaigua karumbeta ka Jesu agita na iguru riria ngaigua karumbeta ka Jesu agita iguru ngokira ndige mothe ngokira ndige mothe ngokira ndi matige na mucii wakwa nyendete ngokira ndi utige muthuri wakwa nyendete ngokira ndi mutige na ciana ciakwa nyendete ngokira ndi ngokira ndige mothe ngokira ndige mothe endwa kwa thiini wa Ngai tutige kuhenio ni shaitani utire kindu mundu agakua. In fact ara mundu akaiganira of it thathato it is only the 6/4. It is as bitter as that. Aremwe mundu araremwo ni kwenda Ngai ni gwiciria ni agakua kindu na gutire kindu mundu agakua. Uturaga thabari waingirire bathi ya mihango uturaga uthiaga nginyagia ene kunyitana na andu we group ine no we rienge mucemanio na turenda gucererwo ni tondu wa venoti matiga ukagaya o 6/4 nare ko matwenda Ngai ona tukihangaga ri tani twende Ngai tondu utonga uria ari wa ma ni utonga waku na Ngai waku mwathani arogocwo ni ngwataniro yaku na Ngai waku. And I wish you that you invest the more in this kingdom. I wish that we invest the more in the kingdom of God. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ugimenyana na Jesu munyitane moko nake wona utheri mwega ma ugimenya Jesu wamumenya mukwendana nake kuna ukione muthenya mweru wamumenya Jesu ki. Thank you. Rekei tuhurire Ngai ruhi rwega ni tondu wa ciugo njega na ciugo cia ngoro iria twaigua kwi mutungatiri na thengio muno ni tondu wa kiugo kiu. Menyana na Ngai, menyana na andu, ingira gatagati-ini kao
nigetha mugitume orata kana tiguo tondu ni twaririkanio ni wega guthiagira andu aria angi nigetha ona ogeka atia na muigu uria roho arariria ki kanitha kana tiguo waga kumira ona we ihinda no ririkinya andu matigeka atia matikaumira no ungiumira ni undu wa andu aria angi ta makaona Ngai ni agatuma ona aya mehaha magakumira Ngai ni agatuma angi moke ni tondu nawe ni waumirire ni undu wa andu wana kana tiguo koguo Ngai wa moya murathime. Thank you muno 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 mutungatiri ni tondu wa kiugo kiu nigetha tuthii na mbere kurikiria ciugo icio reke iturugame na iguru nigetha tuthathaie Ngai na rwimbo ona ningi tumuthathaie na iheo citu iria tukite nacio nyumba-ini ya Ngai. Rwimbo namba 28 gwatiai matawa manyu gwatiai matawa manyu tondu nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Thengio Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwakanĩria matawa ma ngoro citũ ona nĩ ũndũ wa gũtũiga nyarĩrĩ-inĩ ciaku na gũtũruta Mwathani atĩ ũigithio ũrĩa mwega na mũnene Ngai ithe witũ nĩ ngoro citũ tũtũre tũkwendete Ngai ithe witũ wĩta mũrata witũ nĩ wega Mwathani tondũ ona nĩ ũtũteithĩtie gũthũkũma kiumia kĩgima ona tũkaigithia mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga wa kwandĩkwo nĩ thengio Ngai ithe witũ wa biacara nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũmũrathimĩte Ngai ithe witũ ũrĩa ũrĩithagia thank you Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũmuonekeire na rĩu twaiga ici Ngai ithe witũ aside nĩgetha tũrehe nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere Jehova wa Israeli kĩririkane ndungata ciaku ona kiumia mekwanja Mwathani mathiĩ na mbere na kũigithia matongoretio nĩwe na rĩu ici igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Jehova tuĩka wa gũcitheria na gũcirathima na ithuĩ tuĩke wa gũtũtongoria ona gũtuĩkaga wega na gũtuĩka wega na gũtũmenyerera mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ado aya
nĩ tũgũcoka gũthiĩ na mbere twĩtĩkĩre ũrora mabuku maitũ ma mahoya nĩgetha tũthiĩ na mbere. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwena kĩenda na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Mwĩrĩriai mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndũ na ũhoreri. Tũikare thĩ. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbu wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩrĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru. Nĩ tũkwera nama na nĩ tũkũigua mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia ma maitũ twamarikana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha tũitũirwo nĩ tha mũno tũkĩrĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra na tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wĩ ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa wĩranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama na arĩa merekera kũrĩa mamwĩhokete nama nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega ningĩ aromũkinyia muoyo-inĩ ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tathikĩrĩria ciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na ti itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha o mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Paũlũ ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Ũriai ngoro cianyu na igũrũ na tũgathei Ngai mwathani witũ. Ti itherũ mwathani ithe witũ we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũirine waku ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Ihoya rĩa kwĩnyihia twĩ hamwe tũtingĩeta gũkwĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha tũkĩokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria nĩ tũkwĩoka tha cia nyingĩ itangĩgereka ona tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya tũnyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtu waku na nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũirwo nĩ wega tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake ũtara kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake na bata mũno ona ningĩ tũmaitho tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akue mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũgũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe na nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩa rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩa iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe na waigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake abatama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũirwo nĩ tha nĩ twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo atwĩre ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩa maũndũ mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga gĩkuũ gĩake kũnyariirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno onayo thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mwathani witũ Yesu Kristo nĩ oire mũgate
arekia kugatha Ngai akiwenyura akionengera arutwo ake akimera kai murie oniguo mwiri wakwa uroheanitwo ni undu wanyu ikagai hindi ciothe ria muri uriaga nigetha mundirikanage kiotaguo marikia kuria cia hwaini akioya gikombe na arekia kugatha Ngai akimanengera akimera nyuanira inyuothe giki no nio thakramenti ya kirikaniro kiria kieru ndaitirwo ni undu wa nyina ni undu wa andu aingi ni undu wa kurekerwo kwa mehia ikagai hindi ciothe ria muri nyuaga nigetha mundirikanage kitu kiega thakame iria ya Jesu yaitĩirwo andũ aganu watanie mwene Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma one mehia wa ngoro Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ kũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ mwiri wa mwathani witũ Jesu Kristo uria waheanirwo ni undu waku nĩũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo kona muoyo ũtagathira take ũrĩe gaka gagũkũririkanagia atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku mũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga nayo thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho amen amen tũkũkana raini igĩrĩ na koguo tũke na raini igĩrĩ nĩgetha tũkĩamũkĩre thakramenti thank you akuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda akuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgeni rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa maũndũ matheru mangucagia nĩmo makumega ma igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Jesu ndeithagie ngũkumagie
makeria Ngai wakwa rugendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ waku mũciĩ nĩkuo ngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa ngoro ta yaku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku wendo ta waku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku kĩhata gĩaku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku kĩhota gĩaku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku ũndeithie kwĩrira tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku ndeithia gũgwĩtĩkia tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku ndeithia gũkumbũra twagũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa metha yaku na rĩu nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria ciatambũrũkia guoko nĩgetha gũtikanage mũgate ona ndibei twaranaga nao Mwathani no mekage wega na rĩu ici igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai nĩ ũndũ wa ũteithio ũcio twahoya Ngai ithe witũ matuĩke a kũrathimwo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ twahoya na twacokia ngatho na mbere twĩ hamwe ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ twamũthĩra icio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene Mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire na nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe twaherwo mehia maitũ
ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha ithuĩ nĩ tweruta na twakwĩigĩra we Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twarĩkia kũiyũkia ngwatanĩro ĩno theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ ma tũtiagĩrĩirwo nĩ gũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ. Ona twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ twaruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ona wĩra ũyũ wothe twaruta nĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no twohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we Ithe witũ mwene hinya wothe ũrogocwo na ũrekĩrĩrwo tene ona tene. Rĩu nĩ tũkuga kũgocwo twĩ hamwe tũrũgamĩte nĩ tondũ Ngai nĩ atwarana na ithuĩ twĩ hamwe. Kũgocwo kũroga kwĩ Ngai o igũrũ naguo thĩ kũgĩe na thayũ andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca ningĩ nĩ tũgũkũgatha nĩ tũgũturĩria ndu nĩ tũgũkumia nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo mwana ũrĩa waciarĩirwo nĩ wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa Ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ, we wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai Ithe witũ. Amen. Thank you very much andũ a Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana wega mũgĩe na kiumia kĩiyũrĩtwo nĩ irathimo na gĩkeno kĩingĩ ma, na mũngĩhe ngeithi nĩ ngatwara Red Hill. Asanteni sana na mwamũkĩre nĩ tondũ nĩ marandũmĩte na cianyu. Asanteni sana. Mungu ambariki sana. Rekei tũnyitane mũndũ na mũrũ wa ithe na mwarĩ wa nyina na mũno makĩria tũnyitane na Ngai nĩ tondũ nĩ tũgũtherema. Ngai arenda tũtonge ngoro, that is spiritually, tũtonge ndũgũ-inĩ ya gũkũ tondũ tũtirĩ nyamũ, ona nyamũ itagĩikaraga ciciki ithuĩ tũkĩrĩ andũ. Haleluya. Tũtonge socially, ningĩ tũtonge mũhuko, ĩni tũtonge mũhuko economically, tũtonge. Nyitanai wega, nyitana wega na andũ arĩa magĩrĩire na maũndũ-inĩ mothe ũnyitane na Ngai. Ngai wanyitana na Ngai you never go wrong. Arĩ kũhingũraga maitho agakuonia ĩno nĩ hiti ĩrenda gũkũrĩa kũnine, ĩno nĩ hiti ona ĩkĩrĩte rũũa rwa ng'ondu nĩ Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũĩ rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno, rĩmwe twanetonya mathĩna-inĩ maingĩ nĩ tondũ wa ũmbi ũrĩa ũtũmbĩte naguo mũhũthũ mũno. Rĩmwe tũgeciria njĩra ĩrĩa tũragera nĩwe gũtumĩria na ihenya, rĩmwe tũgeciria tũkĩnyitana na andũ ana nĩ hĩndĩ tũkwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre, rĩmwe twanarĩrio nĩ arĩa twendete mũno, rĩmwe twananyarirwo nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno, rĩmwe twanatirikwo nĩ arĩa twĩhokete mũno. Rũciũ Ngai nĩ twagũthaitha mweri ũyũ ũrĩ wa kũgĩa na ũtonga wa andũ nĩ ũndũ wa kũnyitana wega nao, twagũthaitha tũhingũre maitho nĩgetha tũtigathiĩ kũrĩa kũrĩ njũi ndĩani, tũhingũre maitho Mwathani nĩgetha tũtikae kũnyitana na arĩa megũtũtwara na njĩra ya mũũro, tũhingũre maitho Jehova ma ngoro nĩgetha tũmenye ũhoro wa kũnyitana wega nawe, nĩgetha Ngai ũgatwaragĩria na kamũgambo kahoreru hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ njĩra ya rĩũrĩro, hĩndĩ ĩrĩa tũranyitana na arĩa mangĩtũte, ona hĩndĩ ĩrĩa tũranyitana na arĩa maiyũrĩte mĩromo yao thakame. Twagũthaitha Ngai mwene hinya wothe ũtwohenia wega na icoki rĩaku nĩ tondũ nĩ ihũthũ. Ngai mwene hinya wothe ũtũmũrĩkagĩra na ũtheri waku, nĩgetha rĩrĩa tũngĩthiĩ ndundu cia arĩa Mwathani marĩa gũtũnyarira na gũtũhinyĩrĩria tukagĩa na ũũgĩ, tũkeherwo na ihenya ona tũkaga gũkinya kuo. Ĩngĩ nĩ ũndũ wa ndũgũ iria twĩ thĩinĩ wacio iria iratwĩkĩra hinya o mũthenya o mũthenya, hĩndĩ ĩrĩa tũhinyĩrĩrĩirio hĩndĩ ya kĩeha na maithori, arĩa Mwathani mahiũhaga mũno nĩgetha tũtigatorio nĩ kĩeha, hĩndĩ ĩrĩa twĩ gĩkeno-inĩ
aria mahiũhaga mũno nĩgetha tũtikae kũũra nĩ gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩna-inĩ wa kwagara mahiũhaga nĩgetha matũ-redeem na matũrute thĩna-inĩ. Ndũgũ icio ciothe Mwathani nĩtwahoya ikorwo imũrĩkĩirwo nĩwe. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũrĩa watũmire tumĩrĩre kũrĩa gwĩ gwitũ andũ aitũ, o mũndũ na andũ ao. Thengiũ nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo Jehova kũrĩa tugaga gwitũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa acio tũciaranĩirwo nao. Thengiũ nĩ ũndũ wa acio a gĩthaku gitũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ itũũra rĩrĩa tumaga. Amwe manatuĩka kĩrathimo, amwe manatũtihia mũno. Mweri ũyũ ũrĩa ũrĩ wa gũthondeka ndũgũ, twagũthaitha kũrĩa twĩhĩtia na tũgathũkia ndũgũ, tũteithie kũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri waku tũthiĩ tũgĩthondekaga. Nĩgetha tũhingũre ngoro citũ kũrĩa Mwathani tũthiĩte tũnyariiranĩte tũhote gũthondeka. Arĩa Mwathani thĩinĩ wa itũũra matangĩikarania wega, tũmũrĩkĩre na ũtheri waku nĩgetha tũhote kũiguana. Arĩa Mwathani maciaranĩirwo na matingĩaranĩria ona matingĩteithania, ũtũteithie mweri ũyũ tũhote gũthondeka. Na kũrĩa Ngai twĩgunĩte na tũkahinyĩrĩria arĩa angĩ, o kiugo ũrata tondũ nĩwatũkania, ũtũteithie rĩu gũcenjia nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo, tondũ ũguo nĩguo ũratwatha. Rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo, na mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩraikarania na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu kĩikũka maitho. Wow, thank you. Nĩ wega nĩ tondũ irathimo icio nĩ twarĩkia na kĩrathimo gĩkũguo, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũheo rwĩmbo rwa kuuma. Mũkĩgĩe na wiki njega na mũkĩririkane gũcoka gũkũ Sunday. Thank you. Rwĩmbo namba 37. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ kwenda ũkwate guoko gwaku, ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ iki, ũngwate guoko rĩu na ndingĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe, mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩgetha ndigatigane nawe, ũkwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno, ndetĩkia no nyonage riri waku, nyinage nyĩmbo ngenete mũno, ũkwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũũra nawe tene na tene, ũkwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa